njuge andu akonage na andu aria othe mano magirira online twina huko ebu wale wananifotanga online ebu asimame nione ebu simama tu sasa kama ungekuwa hapa uone juu wamesimama wote. Niko na kanisa kubwa sana ya online. Watu wananifuata sana. Na Mungu awabariki sana. Na muturane mwendete. Na muhoyagira tonde muhoyagira. Na riu ni njui ni na inyui. Riu ni ndikuhunjia gukira mbere. Kumuhunjia gukira mbere. Na inyui munyitirire. Na mutikamakagie ni tumaundu tutari na njira. Ni ndaga Heberia ciana cia Isiraeli ciacokanĩrĩire cigĩenda gwakĩra Ngai kĩgongona. Ngai nĩamateithirie tondũ nĩetĩkĩrire kũigua ihoya rĩao nao makĩamba mũthingi wa hekalu. Amen. Mama mũthingi wa hekalu ngoro ciao no ciakenaga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa hekalu hiyo yarĩkire rĩ othe makĩũngana hamwe nĩgetha mahoe Ngai mamũcokerie ngatho na magathe Ngai wao tondũ mũthingi wa hekalu nĩũrĩkĩte. Na niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ndĩmwĩtĩte wathura andu aria megwaka kigongona kiu. Tareke mwene kigongona giki ithuĩ tũrakoraga mahiga harĩa, tũgakora thimiti, tũgakora mahiga, tũgakora kagoto. Niĩ nginya andũ onire mũmenyagĩra ku tondũ niĩ ndĩrakoraga indo gũkũ. Na hakuna siku hata moja tangu tuanze kujenga hii kanisa haijawahi simama kujengwa. Na wale watu wote wamejenga hii kanisa, Mungu alisema atanilipa, atanipatia kanisa kubwa. Na ile kanisa yeye ndio atachagua wale watu wataijenga. Ndio jino wakili. Hii kanisa sio watu walikaa chini wakapanga ama komiti ya kanisa, hapana. Hii kanisa imejengwa na watu wa born again na watu wale wengi wako online hatujawahi waona. Hata sijui kama tutapatana nao ama nini. Ni watu Mungu sijui vile, lakini ni vizuri kufuata sauti ya Mungu. Vile Mungu alisema atajichagulia wale watajenga. Yoyote amejenga hii kanisa, umejenga kwa sababu umechaguliwa. Amen. Mwakite tondu ni mwathuriro. Na kama ucakai ari othe makite kigongona giki amukira kigongona kirathimo kia Ngai. Wega wa Ngai uroge hamwe na inyuĩ. Mũthingi wa hekalu hau ũkinyĩte, ona harĩa tigarĩte tũkũrĩkia na inyuĩ. Na mũmenye ndĩ mũndũ mwĩhokeku na ndirĩte indo cianyu. Mwathani agocwo. Inyuĩ mũĩ haha kanitha ĩkinyĩte haha. Mũrona ũguo he ngari iria cia mwĩcigua gũkũ ũguo. No niĩ ngĩtuĩka mũndũ mwĩhokeku, kanitha umĩte haha rũthingo-inĩ rũrũ ũgathiĩ kinya harĩa rũĩ-inĩ rũrĩa rwĩ harĩa kĩanda, kinya kũrĩa rũthingo-inĩ, tondũ rĩngĩ ngamũmenyithie o rĩmwe gĩ surprise nĩgetha mũmenye mbia cianyu iria mũrutĩte cia gwaka kanitha ũyũ citiũrĩte na nĩ mũrutĩte wĩra mwega.
na nĩmũrutĩte wĩra mũnene mũno na nĩnjũĩ no tũkũruta hamwe na inyuĩ tondũ nĩtũrenda kũndũ gũkũ gũtuĩke prayer center kuone gwa kũhoya na nĩndĩrahoya mũno na Bishop nĩ ũkĩaria wĩtie mũgũnda ũyũ wĩ haha nĩgetha tũthongathonge ũũ nĩtũrenda ũguo tũthonge ũguo nĩgetha handũ gũgĩthiaga kũrĩa twathiaga na kũrĩa kĩrĩa rĩ na gũkũ na Ikuru rĩ rĩu andũ nao maugage mathiĩ o haha bypass ya Rwai na ine tiguo rĩu nĩrĩo rĩciria twĩna rĩo na nĩtũrahoya Ngai nĩtũkũrĩkia gwaka ona muona gũkũ mũrona kwĩna mahiga ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgĩũka andũ aitũ arĩa mũthurĩtwo nĩ Ngai tũthiĩ na mbere na gwaka kanitha ũyũ na tũthiĩ na mbere na gũthondeka gũkũ nja na tũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra maũndũ marĩa tũtarĩkĩtie na Ngai witũ nĩegũtũrathima nĩ harĩ ũndũ ndĩramwĩraga sound ĩno mũrona twĩnayo haha nĩ sound nene mũno na niĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Mbũrũ anjĩrire mũtungatĩri tiga kũmaka tondũ nĩtũragĩte kinya mbia biũ mwĩni ndiũgwĩte mũno njũĩ niĩ kuga Ngai auma mũndũ gwĩtwo Mbũrũ akĩnjĩta sound ĩrĩa tũrendaga gũkũ nĩ ya 2.5 na rĩrĩa anjĩtire akĩnjĩra ũkangũtware harĩa ũkũruta sound na sound ĩno wambe wethe 500,000 icio ingĩ nĩ ũrĩrĩhaga o mweri tamenya harĩa andũ arire na nĩma nĩ mũgambo wa Ngai ndathire ngĩtĩkĩrĩka tũkĩona twende koguo Mbũrũ Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega no tũgũthiĩ tũkĩrĩhĩte kũu kũngĩ na nĩnjũĩ maũndũ mothe nĩmekwagĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ĩtiguo nĩguo andũ a Ngai na maũndũ marĩa mangĩ matigarĩte tũgũthiĩ tũmatwarithĩtie ũguo nĩ tondũ wa Ngai njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩndĩmwendete mũno na rĩu nĩ tondũ nĩrenda tũgeithio nĩ waheshimiwa matanatũgeithia nĩ mwenda ndungata ya Ngai Bishop Ben Kĩengei nĩgetha oke atũnengere kiugo kĩa ndagĩka 10 ndagĩka ĩtire ũguo maguta maya gũtingĩmarekio no ũguo nĩmwene nĩmendete mũno na nĩndĩmatĩĩte mũno haya rũgamai nĩgetha tũrehe mũthikabu nĩgetha oke atwarĩre kiugo na rekei ndĩmwĩre ngoja kidogo rũgamĩra hau hanini atĩrĩrĩ onokorwo andũ nĩ ahũtu nĩtũkũrĩa irio ciĩ tũcanjamũke nĩguo ũrĩa tũcanjamũkaga kũrĩa Nairobi ũtici ĩtiguo ta wĩharĩrĩrie rĩu ta wĩharĩrĩrie teko ũguo ndaiga 1 2 ũgĩkaiga Jesus mara moja 1 2 3 Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Siangalie mwenzako mwambie na mtu mwenye anataka kukuongelesha. Amen. Anaposalimia watu wawili watatu na uambie furahia mwenzako akishinda. Katika jina la Yesu. Alafu inue mikono yako tupigie Yesu makofi mazuri. Kwa sababu ni yeye ametenda haya. Amen. Amen. Kanisa
kanitha ni mwa umirwo thina na ni mwa hukirio kenyaro mundu wothe uramunyaraire atakota kwira andu aigwa gukua. Amen. Kwa sababu ya muda tutaketi chini na mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu Mungu wetu